nekaba gayo kerathima mundu mwe negetha hindi ria mathina moka tamaya agakunikaga tugatiga rere nĩ ihinda rĩakwa baba Bwana asifiwe. Niĩ njĩtagwo Lois Kim na ndĩ mũhonoku na nĩ ndĩmwendete na thengio mũno nĩ tondũ nĩ mwaimĩrire kũhe kura nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩa women rep. No niĩ ndiũĩ nĩkĩ kura ciakwa ciekire igĩko but nĩ ndĩnjokete rita rĩngĩ na independent ta mũndũ kĩũmbe. Ndĩrahoya kura cianyu ciothe ngacoka ũndũ wa kerĩ ngahoya mũhoere kura no ũndũ wa gatatũ ngahoya mũhoere Ngai. Nĩ mũkũhoera Ngai? Nĩ mũkũhe kura? Nyoniai ũguo na guoko njigue wega. God bless you and thank you very much. Ndamugeithia mũrĩega. Chania sauti mashinani. Hiyo imetosha. Huyo nake ni Madam Chania. Mama County wa Jubilee Kiambu 2022. Kahinda gaka turouga no nginya ayuthi atumia akoro, people with disability, ona athuri magekanya mũhuko-inĩ nĩ tondũ wa Uwezo Fund, nĩ tondũ wa GAF ĩhote kũmũkinyĩra. Koguo ndĩramũria na gĩtĩo tarĩki 9 mweri wa kanana kĩama nĩ Jubilee na Mama County nĩ Chania sauti mashinani.